Umuthi ndina atongoria eri umuthi ndenda twariririe maundu ma economy kiume kiu giothe na kiu kingi ndona andu makiuga na ti kwega economy ti njega maundu ma muthemba ucio riu ndikina andu eri moe maundu ma economy proper umwana korwo ari mutongoria governor assistant minister thirikari ni koguo ni mundu uramenya uri economy ikaraga na kiongi arari party ya kwandika blueprint manifesto haha na haria ni uko agitwira kurathiaga atia ndagitari gacie ni aroka Steven no ndina governor Nderito Mureithi uri urari governor kuria county ya Laikipia karibu sana uhoro wa matuko ni mwega biu riu ri no riu turaragia ndereti ya andu aria marahotire na aria marahotirwo na maundu ma muthemba ucio siasa riu ne thiru na ngwiciria riu na aria matana kigia kanya ga kugia iti muturire no urathie na mbere tawe riu well ekejuga Terry Francis siasa itithiraga gwihoka hihi urauga mashindano ma ite fulani ni marathirire no siasa itithiaga tondu siasa ni mahicha na ona tariu maundu mari urenda tupare uria maikaire nio siasa riari iria modern tondu tuthuragwo uri governor uri mubunge uri MCA uri president nigetha twike maundu fulani thiini wa economy nigetha maisha ma Kamau ari Karuri kana ari Muthengera kana ari Nyanyukie kana Odhiambo ari Homa Bay maisha macio meke atia magire so really maundu macio turenda kwaririria ri ni mo megatagati ga siasa na kwihoka atiriri ithuĩ na ithuĩ ria tukuria iti tuthuragwo tondu mundu ni arauga thurai Francis to need na idea no iria igutuma economy ithio kana oguo nigetha we no uri ungi maundu maitu magire governor ndakuria kiuria kiu tondu wariri he mundu ngigwa hihi mundu umwe kana eri magiteta makaiga na ngati kwega makaiga aca ni urahura thirikari kuria ciuria ni kuhura thirikari democracy ndithia gugu Francis riu ucio ndoga mundu taranda democracy niki ungikiuga ati arora Ngeretha na nikuo twakirutire style ino ya thirikari Ngeretha ri Prime Minister Elizabeth Truss resign office thutha wa nduku 45 mbere yo harari ungiureta go Boris Johnson akiuma akirwa resign ndu wa scandal cia thirikari-ini kiama kiria kina majority bunge ya Ngeretha ri kiragithura Elizabeth Truss. Elizabeth nake atuika prime minister almost 2 months ago. Idea ciake cia economy iria ararehire metha-ini ri cirahiana ta igutharuria arakirwo nawe kiki atia herera na resign a few days ago. Koguo kuria thirikari kiuria ti kiria ti kuhura thirikari. In any case thiini wa opposition kana ugiciria idea cia democracy opposition ni ki opposition wira wayo ni maundu meri wa mbere ni go compete for power yani no mathuro muthenya ucio ngi meke atia matongorie wa keri ni ku moderate the use of power ku moderate ni gwika atia ni riu debate yo ya kugatiriri idea yo actually ndiraruta wira tarora effect yayo toguo kuragithire Ngeretha no gukosoa kuu kana kwira thirikari how ndureka wega ni na mutaratara tondu hi no korwo hi conception ya andu ingi igi upinzani kana opposition ikoragwo kuhura ukararia hingo ciothe no opposition tonginyagia at ni kuga no that's not necessarily what opposition is ni jo andu ingi ndu riu twamenyeri andu social media kwikaga oguo njamba imwe mundu okira kiroko ri ona tare aranyua gikombe kia ndubia ri ambe arume mundu wakinya inya ri arume ongi wakinya thaa thita ri now issue ti siasa actually issue ni irumi debate ya giri atiri tarigu mane ati cost of living garama ya maisha iri iguru na irathi na mbere na guthie ki iguru idea iria iri metha-ini cingĩtũmwo ũndũ ũcio wagĩrĩri nĩ irĩkũ so rĩu debate ta ĩyo rĩ
nĩyo ĩbatana nĩyo yagĩrĩire bũrũri-inĩ ti atĩ ũrumeng'ania kana uge ahiana kana uge ndũnakenio nĩ thuti yake rĩu macio no maũndũ ũguo matarĩ bata hau wahutia ha cost of living gatwanjĩrĩrie ho wathikĩrĩria ona mitandao-inĩ ũraria ũhoro wayo waria na andũ kĩũmbe to mũthĩ kanitha-inĩ kiumia ũraigua andũ nĩ mararĩra andũ maraiga ti kwega economy ti njega tondũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ ma economy rĩrĩa mũndũ oiga economy ti njega ti kwega mũndũ ũcio akoragwo akiuga atĩa economically arauga maũndũ mana matano wa mbere rĩ gharama ya maica nĩ atĩrĩ nĩ tuge nĩ mũgate wa kĩgũra kana cukari ka cumbĩ kana thamuni mweri ũcio ũrathirire rĩ ũragũraga bei ĩrĩkũ mweri ũcio ũngĩ mwaka wathirire kana mĩaka 3 mĩthiru thamuni rĩ ũraumaga mbeca cigana rĩu ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ haha tũkinyĩte ũmũthĩ bei cirambata na rate ya 9.2% nĩyo twĩtaga inflation kĩndũ ũratigĩte kĩrĩ ciringi tukiuga 10 rĩ ũgĩcoka rĩ nĩ ciringi 11 tondũ kĩambata na 9 hakuhĩ 10%. Haya warora ukone petrol rĩ kama maguta ona kinya maguta ma tawa petrol diesel kĩ nayo ĩrathiĩ na mbere na atĩa haithuru nĩ kwĩrĩga gũikũrũka kiumia na kĩng'oti na ciringi 1 no ĩrakoretwo yambata na ciringi 20 kana ciringi 30 ũgakĩona ũngĩrora harĩa mbere tũragũraga ũngĩrora mwaka mũthiru lita ya petrol yaita ciringi 110 115 ũmũthĩ nĩ ciringi 178 kumwe na kuria kungi igana ria 81 igana ria 82 depending na distance na haria mundu ari riu maundu macio ri nimo maragituma mundu akwire atiriri maica ti mega tondu na kio mapato make kiria arona either biacara-inĩ yake kana haria andikitwo gitirabatira na njira iriku riu no nginya gikwira maica ni maritu. Asanti. Ture, daktari nioka. Karibu sana daktari. Kamwiria akigira tuko twarania kiuria kingi nigetha nake korwo bangwo microphone hana haria. Nguria kiuria gĩa kerĩ tutanoka he daktari. Taru kwi mundu hau mbere ungiraigire nie ndire ngari koguo na maguta mongererwo ri nie ndire na thina. Riu ndacoka ngona ona andu a muthemba ucio ni macongete ku realize ona maguta mongererwo na kondo ri ngari ni kuru. Thurikanĩra atĩrĩrĩ Francis economy ikoragwo njuge na gĩthũngũ interconnected gerie gũtaũra na gĩkũyũ inyitanĩte ĩta mũgathi thamuni ũyũ rĩ nĩgetha gũkinyire karati na rĩ ũrehirwo na ngari ĩyo nĩ nyuaga betũrũ ona cati ĩno wĩkĩrĩte nĩgetha yũke thoko ya Wangigĩ irehirwo na tukutuku kana na nduthi kana na ngari na nĩ nyuaga betũrũ we mwenyewe ukienda kuguthuka Machako kanya ikuru ka haria hangi uthia gwetha ũboco uthire na matatu kana bathi nĩ nyuaga ndithũrũ inyuaga betũrũ koguo bei ya maguta gutiri mundu etahutagia we ngari no tari bei ya thitima no taguo gutiri mundu etahutagia ona mundu gwake gutari thitima bei ya thitima no ireka atia no iramuhutia ni undu ki haria gacukari ugurire ri factory yo ri nitumagira ki thitima gathamuni ugurire ri factory yo nitumagira ki thitima ni undu ucio bei ya maundu mothe ma transport bei ya maundu mothe ma energy bei icio ciothe ri ni ikuhutagia kana we mwenyewe ukuri na mutoko ucio kanduri. Very good. Daktari karibu sana. Asante sana. Call ni ria twathoma kuria Karuri Primary Mr. Jau yetagwo Godi angiamba kuhura ifoko icio ithatu ni undu wa gucererwo. Karibu sana. O ithatu nona icio reke ngwire governor ithatu cia Godi ciakoragwo ihana mugwanja cia ndagitari. Karibu sana. Twakorwo tukiurania atiriri na governor wathikiriria mitandao-ini kuria matura-ini andu maraiga ti kwega andu maraiga economy ti njega riu nugo tukuranagia economy no andu maraiga ti njega ni iriku na kuga uguo ni kuga atia. Thank you muno na my apologies. Karibu. Gwiciria ndingia horo ifoko ithatu tone ingiaterera njuge ikigaituma kuja ni how that take a wrong turn. Sorry. Na tondu ni njigaga watho
ndakiuga no guo ngũgĩka. Karibu. Thengiũ nĩ gũgĩcemania na governor. Economy rĩa andũ Mũkenya rauga ti njega rĩ, no toguo governor akugaga atĩ mbeca iria wĩna cio itirahota gũkinyanĩria maũndũ marĩa ũrenda gũkinyia. Nĩ kuga agĩkorwo mũthĩ ũrarĩ na ciringi igana na tuge inflation kana cost nĩ yathiĩ igũrũ, nĩ kuga igana rĩaku rĩatuĩka kĩndũ ciringi 93 kana wagũra less kĩrĩa ũngĩragũrire na 10% au 5%. Nĩkĩo rĩu makiuga economy ti njega tondũ kĩrĩa ndĩrahũthagĩra gĩtirakinyanĩria na gĩtiraingĩha, no thogora kana indo iria ingĩgũra nĩ irongerereka. Rĩmwe nĩ tũkiugaga kũrĩ kambuni imwe ikiugaga igakorwo irĩ njega, magakiuga nĩ makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo inflation adjustment, magakiuga mũico wa mwaka kana mũico wa mweri nĩ makwanjia hanini, no nayo thirikari tondũ nĩyo ĩgĩandĩkĩte andũ arĩa aingĩ ĩgakorwo ona mbeca icio ndĩkĩrĩ atĩ nĩ gũkiuga nĩ yeka adjustment ya inflation, meaning the pay bill nĩ gwĩthiĩ igũrũ, both the national government na the county government. Ndagĩtarĩ, hĩndĩ ya campaign discussion ya economy yarĩ campaign-inĩ, andũ me harĩa ngari igũrũ moigaga economy discussion ĩyo nĩ yarĩ nene mũno na ciĩranĩro nyingĩ mũno ciahutagia oro economy oyo. Rĩu rĩ thikũ ciakuĩ gũkinya 50 kuma thirikari njerũ ĩingĩre, ndakuonire timu-inĩ ĩyo ya kwandĩka manifesto na maũndũ ma mũthemba ũcio, ciĩranĩro no ikũhinga? Ciĩranĩro no ikũhinga. Rĩmwe nĩ tugaga economy na governor nĩ gwĩtĩkania nawe, tira tugaga tũrĩ ũkiuga instant coffee, twende kũnyua kahũa no maĩ mahiũ wĩkĩre kahũa cukari ũnyue, no mwaka ũko kwĩna mĩbango. Na rĩmwe nĩ tugaga economy nĩ harĩ indo twĩtaga exogenous factors kana maũndũ marĩa mena kũu nja ũtarĩ control. One of them tutina control ya gũkaura kana the drought ĩrĩa ĩkuo, tutina control na ũrĩa ciringi itũ ĩkwĩ behave tondũ nĩ pegged na mbeca cia na kũu nja. Nĩ ũrona kinya ũrakora na UK, koguo hihi kĩbaũ gĩthiĩ thĩ kana gĩthiĩ igũrũ tondũ ona maracenjia prime minister, tutina control. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ haro ĩrĩa ĩkĩrĩ Ukraine ĩka affect tukĩmĩtaga global supply chain, atĩ indo iria tũragũra na kũu kana indo iria the global supply chain ĩgatuĩka disrupted, koguo ĩgatu affect ona maguta. Koguo maũndũ mamwe nĩ tũkorwo tũtarĩ na control, no nĩ tũkorwo na marĩa tũgĩtara microeconomic factors marĩa tũrĩ control namo, taxes, policies citũ. Koguo no mwaka tũcirore tũmenye nĩ atĩa tũgwĩka despite maũndũ marĩa makĩrĩ na kũu nja, no nĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga assumptions. Na ndio ona kinya tũgĩka campaign kana tũgĩandĩka manifesto nĩ twakorwo na assumptions na tũgetĩkia those assumptions tukiugaga nĩ ikũhold. Koguo tũkũ assume assumption ciothe ciĩkĩrĩtwo both thirikari gĩthondeka, both counties magĩthondeka plan ciao, thirikari nene, atĩ assumption icio ciothe nĩ ikũhold, na ingĩkĩaga kũhold nĩ gwĩkoragwo na replanning. Koguo nĩ twĩtĩkĩtie maũndũ macio. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno Florence Gachuri nĩ implementation. No mũhaka to implement, ĩyo nĩyo wĩra ũrĩa mũritũ mũno kana ũrĩa tũbataire gũkorwo tũgĩciria. For example, nĩ tũrauga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo hustler fund. No mũhaka twĩcirie success ya the plan nĩ kĩ? Nĩ kũheana ke mbeca kana nĩ biacara iria tũkauga sustainable ciandĩkĩte andũ. Tũngĩthiĩ harĩ cooperatives, tondũ nĩguo tũrauga cooperative na SACCOs na group nĩcio ikũheana mbeca. No mwana twĩcirie atĩrĩrĩ, the new order kana the new normal ya cooperative rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Tondũ nĩ twĩ sometimes cooperative nĩ very bureaucratic, sometimes very incompetent, ti ciothe. Twathiĩ group naguo akorwo nĩ bengi iria ikũheana mbeca icio rĩ, mindset yao rĩ nĩ ĩcenjetie, tondũ tũrathiĩ kĩndũ gĩtagwo almost like venture capital kana even angel capital, kana mindset cia bengi icio cirĩ entrepreneurial, atĩ nĩ matirĩ maratuĩka change lady kana they are not primed. Koguo maũndũ macio mothe no mwaka tũmarore nĩgetha tũgĩthiĩ mbeca icio ikĩheanwo tũkorwo maũndũ macio nĩ meke, otherwise implementation is the key. Governor, ndagĩtarĩ nĩ ahutia fund ĩyo na nĩ nguona ngĩharĩria program ĩno nĩ nguona ciũria nyingĩ, kuna andũ makĩnja tũrĩrie
hena mutation fulani gucenjacenjia tondu hiyo ngioria mundu wathikiririe kiraniro gia campaign na mundu urathikiriria direct yo muthi neona hena utiganu mbeca cia thirikari ni heanagwo ndikwenda kuga oro uguo kana ni iri mutaratara fulani ati ndunginengerwo mbeca cia thirikari itari na mubango well nginya atiriri ndagitari eka utaratake damu mucera na mukundu era gwekaga atia akundu kagotake our colleagues ni marekara magicenjagia goal post ndakwiriire uri ngakwira akio riu gutiguo ndaminaga ndiugaga ngire ya muthemba uyu ndiugaga ngire ya buru terere uguo magathie macenjetie na to me as a Kenyan ti undu mwega, it's a bit dishonest. Now specifically hari kiuria gia kuri thirikari ni heanaga subsidy kwa mfano tariu thirikari ni raheana subsidy mwena wa fataraitha ona tiria mbere thirikari ni heanaga subsidy all the time na to thirikari ya Kenya globally thirikari ni heanaga subsidy ungirora tariu thirikari ino riu iri hori ira inheritire mubango wa kuheana mbia cia kuru no to debate kana ni urutaga wira wega kandu urutaga wira wega no ni ra inheritire mubango wa kuheke akuru mbia ciringi ngiri ciganona per month igere na kindu ni ra inheritire mubango wa thirikari wa kurihira ciana cia secondary health insurance na aria mena disability koguo thirikari ni ikaga subsidy na ni teithagia citizen wa bururi ucio na njira nyingi all the time. Now tugicoka ha ndagitari arauga atiriri hihi maundu maria tweciragia assumptions yuri utongoria ndungigithi na njira iyo ndiria uraheana promise nie ndi mukenya uraguikiria kura ri ngorago na itanya ati ni mani undu wihiritie no karora na njira ndiku muno to guka kunjira ati ndiritu undu uyu no uhanike uremwo ndagitari ni uri athiriri kana SACCOs ici no cihote riu hau ni ndona gitutwarithio uguo cooperative nyingi ni rutaga wira na njira njega muno guonie ta githunguri ndeire ni enterprise ya makiria bilioni 10 neranagwo ni andu acio githunguri na makaruta wira mwega muno makiri kandege yetagwo njoka ojoka de jo na ambiriro ni amukora na njoroge faya na babji na thuria cio na timia kuke ungirora SACCOs cikoragwo ciina regulator witagwo SASRA o uria mabengi me regulator gwitwo Central Bank ni oria kiuria athiriri andu aya ri meciria mao ni macenjetie gugiciria hi arakiuga athiriri ni magwitikira gukinyeria andu mbia ni no ngimurire tuthome na example ya Laikipia itu tiagika maundu ma kwigereria Laikipia ri vegio ici commercial banks iria nene cia Kenya ciina mubango ikoretwo na guo ni ndari governor ku so dikire kuo ni cie 3.3 billion shillings cia kunengereria Wanjiku ari thoko ya Nyanyukie cia kunengereria nyina Maina ari thoko Nyahururu mbeca na 7%. Ti undu ri wa kwigereria ni undu already ukoretwo ugithi na mbere na wathi ukuo ri ni ugukora andu makiria ma 1,000 aria monete maroni macio na more than 60% ya andu aria monete ngombo eyo ri ni mundu urakomba ciringi 100 na gucoka nathi ciringi 100 na gwika atia na gucoka nathi ni undu ucio ri jamba ici tondu ni cikire in offices cingenda ri example cikwe nyingi muno ciori undu ucio ungikika tondu ni ureko haha na hau hangi na Ikuru ni marambiririe program uyo na bengi nene gwitwo KCB ne kabiriria kuruta wira koguo ri example cio ndu uyu uri ungikika ciehotiari
tutagweterera uguo ndagitari arauga kwigereria kana hihi no urute wira kana assumptions ni icenjetie. Real life examples cirathi na mbere Kenya no cieho na ni hakwa ri uria makiagirire ri ti kwigereria ni moe examples iria aruta wira matumire cio matigo ke implement yao program no matumire example todo shira wononge. All right, like no ge governor hado agika planning yake ya Laikipia na gweshi ni atu kadi honest agika planning yake ya Laikipia no mwaka kuri hado haria mwisho ini if you did the proper planning no mwaka haria hado adekire holding assumptions na assumption imwe ya berere ati thirikari nene ne kumu support agetha besha irethaga. That must have been one key assumption. Koguo assumption ti kwigereria. For example, kehena a key assumption thirikari ne iraheana fertilizer. Assumption ya berere kuga atiri ni gukura betiguo olauga turaheana fertilizer todo ni twetikitie ni gukura. Koguo assumption ti kwegereria ni maundu maria makoragwo proper in planning. Planning itali assumption then you kona problem. Number 2, governor would understand that a fund na the model. Na ni ige du tondu haha na ngwici ukina idea tuhe. You know, the understand the fund and the model. Na fund haria fund yo umine kuga atiriri 80% ya Kenyans mako mare informal sector. Of them, almost 16 million makorogo na macro and small enterprises na matiotaga ku access credit. Utimira wedagia nyanya hauja rukerakeraga tukarati ugo kyo hwaine negetha ndukanoge muno na re makoro na kinya even na hawking ati mundu niara mwariro no ndu hwaine kana ni agukorwo gwake mucie kana ngari ni akaju koguo ti mundu ungimuhe besha. Koguo thirikari kauga atiriri mena potential nene muno ya gukura magia access ya besha. Okay, guti kidu cenjetie hari besha ini ati thirikari ni nacenjia. What there is ne the implementation framework ni wirarorwo ikuruta best atia. Koguo guti andu ugite ati ni acenjio guo gutire hado thirikari kana mugathe president Ruto augire akuheana besha free. Augire akuheana besha ndigetha to unlock that potential tukurie biashara tuhote kuoya magoti maingi both at the county level na maybe from there tugie na ndagita na ule ni governor agutiga an army of middle class are mako consume the industry that productivity na maundu macio mothe. Koguo ithuothe tukure kuma nathi. Okay, koguo gwiciria that is the model of that fund na okay. Model leo ndehana uwezo fund. Okay, todo we governor todo uwezo fund ri ogirwa kinya implementation ri yathia na njugaga higo ciothe rwathia model ni yathirire rwathia model ni riri ukera anake na iritu moke maberie car wash meteri undu magwika. This one irahe kinya idea nikyo jugire tire no mwaka andu atuguti makuheana fund ino na nitukubuild capacity no mwaka makona mentality na mindset ya venture capitalist kana angel capitalist. Takinyiroro how governor just a minute leketwabe twedie na ni nyambe thike venture muraiga ni thike venture kanini joke Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, bub.
We uguthikagiriria uria ngwaragia Eni niguo gwikaga niki kiratũmwo hingũrĩre andũ arĩa angĩ ngoro. Process ya mbere ya sausage ni guthima tondu machini yo wona nene rathiũrũka ni ikoragwo na kilogram kana kilo iria tũngĩiga hau koguo ni tuthime nyama. Niki kiuru na tata wanyu niki hindi ciothe aragiria mami uguo tareke mamu wanyu ni uraigua uria arariria tata. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selas's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Ihinda rĩa kwĩgĩra na buroti wakĩre family yaku mũciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ tondũ Ginlad rĩu nĩmokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4 buroti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Buroti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na guthie gũkũ no ta kuvucia kwa ritho barabara inyoroketio kunyorokio na matatu gũkũ ni 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724252828. Nyina wa mũndũ no ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ina mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩtio omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Ugende kare thithi no ene. Na niwe iranyitirwo kiya matomoko. Oi kare tirando me afakira tene. Ina sira cia kutokarigere yako. Murife wa ndori yako. Ta kurehe kuri aya. Aya nĩ ya. Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama, kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town, na broti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Governor nitwacoka kuma venture itu mbona gukihia hia uguo ngwenda kwira muthuri ugwitwo bwana Gacie. First of all ni dirari uhoro wa Uwezo Fund. Okay, na dirari uhoro wa Women Fund or Youth Fund. Turari uhoro wa program market led the program ati akobithania ni officers ya thirikari. Turari uhoro wa market led program ya bilioni makiria cigana 3.3 billion, na tutirari uhoro wa uguo hihi aratua ati uhoro wa kambuni nene. Ndakwira atiriri gicunjĩ kia 60% ya andu aria makombete mbeca icio ri ni mundu urakomba kuma na gucoka naku kinya ciringi 1,000 2,000 uguo. So neuga atiriri ndagitari ati ithuĩ tu hihi aria mari critical kana maroria undu uyu gagikika ri tutira understand model yao. Well, ona nitugitikire uguo Francis, I think uria kiria kinene muno ni atiriri fandi ino ri kai gagiuka ri itondu muthenya wa
gĩkĩa na wake ũngĩ President araigire akaruguria 1st of December rathawa ona guo 1st of December to igũgĩũka gĩtiguo 1st of December no ĩgũka so rĩrĩa Kenyans maroria atĩrĩrĩ ciĩranĩro cianyu rĩ nĩ mweranĩire iga ona tuge granted uguo ndagĩtarĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũta understand model no ndigwĩciria nĩ understand model ũrĩa tũrageria gũtarĩria nĩ atĩrĩrĩ